muthenya cio sapangaria gwaku na muthenya cio sapangaria gwaku Ati Edu wa Mithini uroiga atia? Good start, huh? Mutumianga muhenia ndathinyiri tumaneiro ni susunga mugeithie na muthenya cio sapangaria gwaku na muthenya cio sapangaria gwaku Tutu 989 ndio namba ya gwitia rwimbo Maura Manchester wa Mountain View arauga ageithiria andu akiriko Gatodo North Modo gitoka maukuma mkwaju kona mkwaju kamite kona Bushiri arauga ni tate ati ndungo wa mweji waiga atia Modogeto murugaro broke akuria keno arauga ne fio ne abereria wega aende tienge wone digatira mutumianga muhenia ndathinyiri tumaneiro ni susunga mugeithie na muthenya cio sapangaria gwaku na muthenya cio sapangaria gwaku Ogeciria ndangihura thimu gwe cucu amurie kana ni ukinyire na niwe cucu ndangikiaria maheni cucu ekuga ma ekumwira ai aca guku ndiramuona
Mudogo to mwirore wa Mutithi Kakuzi arauga gogoyo nerowe thegio muno mwirore orachitia back to back Esta the Rasta Girl gogoyo metumine kabisa Mudogo to Haroni Jero Kanali Vondo kutoka gogoyo Kirenyaga arauga ati Haroni Jero alezishiwa ihenya Nyeboshito Igarere nera Nyeboshie JB Maina dhamu gwaja kitu kireka 25 wakili kiraki newe timekeeper wito muthenya wa umuthi thegio muno mheshimiwa Thuo wa Gacino kuma kuria Kajure Ward urajero na kouno gogoyo na ni murakena neo Mwalimu Zablon Mushiri habari ya Kirenyaga Otomaga mundu awe mukwecurie Otomaga mundu anywe marathioni Erute muoyo ni undu wa mundu ungi Oria ararira aigua ni uramutiga Aigua ramute tondu ari na mwana Tiga kumute muikie muikaranie Mahota kwirehere munyaka mucii Ningi maikaga megathirange Oina mecie yawe turago mugiririo Kabisa Mwire tucio itherũ ni akwendete Nare mwana kionaga hana tawe Egukuona hanaga tatuka kiongo Tiga kumurega mwana kembuoe Ane oria ararira aigua ni uramutiga Aigua uramute tondu ari na mwana Tiga kumute muikie muikaranie Mahota kwirehere munyaka mucii Ningi maikaga megathirange Oina mecie yawe turago mugiririo Atea Tiga kumurega muikie tu muikaranie we nama Abdul Kadere wa Lofa kwa Lofa kwero atea Namwira ndangihiko twina mwana Na wamwenda na mwana wake mwende Munda muno numenyago na magetha Tungithura ng'ombe na wende kamukwa Onyarararira aigua ni uramutiga Aigua uramute tondu ari na mwana Tiga kumute muikie muikaranie Mahota kwirehere munyaka mucii Ningi maikaga megathirange Oina mecie yawe turago mugiririo ate mugoda munoru umenyagwo ri ngatha ya Kirenyaga ni wewe Wendo wake wothe niwe anete Arigwo niwe gutekana ni mwana Raimagini ukimute uhiki ungi Raimagini akendana na mwana kiongi Ona ararira aigua ni uramutiga Aigua uramute tondu ari na mwana Tiga kumute muikie muikaranie Mahota kwirehere munyaka mucii Ningi maikaga megathirange Oina mecie yawe turago mugiririo Rwimbo ruru rwitagwo tiga kumute ni rwa JB Maina Neguo thegio muno Ken wa Muthithi tuned kutoka Tanzania haya we Tanzania Ken wa Muthithi gioka na mawega kuma Tanzania kwa jirani Wajohi Savea 001 auta Sagana thegio muno Wajohi Savea we kuria Sagana Mwagi wa Tokara habari ya Gatondo Endako na mushai wa Kimani mushai wa Kimani rajira karibisha baba Kenothi ya my neighbor nyumbani Muthuri karibu sana
nä thaa mũgwanja na nuthu nä thaa mũgwanja na nuthu nä thaa mũgwanja na nuthu nä å ndå wa kå mä ruta reke tå mä rute rekei tå mä rute rekei tå mä rute na rå rå kayårayåa kĩongo no karakara mwanake na wamũringĩire nĩgetha mwendane nä å guo rä u wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Edu wa Methine wendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga ĩtagwo ngogoyo rũrũ rũtarĩ rũraingĩra nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra na mũgeithĩke mũno andũ a kũrĩa Kamango kũrĩa Kĩkũyũ bũrũri gũthakara gĩtiga kũmũkana waigua atĩ irume rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea gĩkonyo wa thoko ya Kayole kotoĩ mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra ĩyo nĩ yakwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra getha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina mũndũ wothe wĩna birthday happy birthday na wĩmenyerere munjuga angĩkorwo mũthĩ na holiday ta mwarimũ Haron Njerũ kuma Kagio nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra ngatha ya Kĩrĩnyaga atĩ wakenaga mũno mwamenyana na munjuga wathũkirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa na njoi atũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona hau nĩ kabisa yeah. Mũthĩ munjuga nja wa bũrũri Mundu ari araji aiguaga nogereire na akaigua gwicungira
kuri mathiaga gukoma gatoro ka miaraho getagwo siesta no gukwa Inoro FM tukuharirie siesta utagetigithia tondu ni mwago na mikwekwe okirutaga wira waku tabarira ni kuihoria wababria thenya cia miaraho tugathie na mbere oroginya thai komisia hoaini ni mwago mutheri na ndungiwitigithia Inoro Shesheni hakuhe nawe. Muragakirwo darega yakehetwo dotiga guthiururuka getha buroti PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 18 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutare na interest buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhe na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo tikoge negoko ginya thamaki nimukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo retoro kongoria thimu nayo 0140999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Inoro kuma kirima kia Menengai oginyagia mutaburuko wa irima cia Nyandarua. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Neitharia nyimbo cia JB Maina rũrũ rwĩtagwo Twa Rose ĩratatĩra kũtanjĩra Maraya amenya
Ndegi muno mundu gwitwa Waderi wa Gashiri. Waderi wa Gashiri arajira iratatira Aboni. Kauria Nyeri County au sio? Gogoyo back to back. Ate wakarede wa deithi wa igate moga wage kabura mutumia bolini eneda kwerete ate dinge moiganania nawe ngekwera ciane wakwa niwe muthingi wakwa we ni maica turathesa wakunie ndokanyona maica ndete nawe ndarireke maigane angĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩnyũru magenyi na waciana Wamboyo erware niwe wetia rũrũ aiya maica ndete nawe ndarireke maigane kotoĩte nĩ ĩrĩa mũirĩtu ngũneaga tũrĩmĩte nake mpango wa kandone ateo ngũrĩagĩra nyũmba ngarĩra thitima ona maguta manyuĩrĩ nokarũgamia mũtumia kamũrumo kĩmwĩraga atĩ ũrĩ wakwa waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane angĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩnyũru magenyi na waciana waku niĩ ndũkanyona ndĩte nawe ndarireke maigane one yoga kotoĩte nĩ ĩrĩa mũirĩtu ngũneaga tũrĩmĩte nake rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre ma ex nĩguo nderwo eithĩka mũno wanja wa seasons matuma ndogo nawe niĩ ndiakwĩrire ũgatangathĩre mũingĩ nĩ wendo wa magendo ndiendaga tũmenywo mũciĩ wakwa ndũgathũke waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane angĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩnyũru magenyi na waciana waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane mafoma totoĩte nĩ ĩrĩa mũirĩtu ngũneaga tũrĩmĩte nake mũndũ ũtigĩtwo mũndũ mũtu ririkana kwĩ hĩndĩ na mawanjĩrire ngũikio tuĩke wa kerĩ ngĩkwĩra gũthiĩ mumũriga igĩrĩ ndagage mwe gũcura waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane angĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩnyũru magenyi na waciana kabisa maica ndĩte nawe ndarireke maigane kotoĩte nĩ ĩrĩa mũirĩtu ngũneaga tũrĩmĩte nake atia Masharia wa Daberi Garage Kasarani kwero atia wenyegera koigĩte wĩ wa mũrango wa thutha nguonage overtime na ndiendaga ũnjoe maica maingĩ amu ndĩna ciana irathoma waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane angĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩnyũru magenyi na waciana waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane kotoĩte nĩ ĩrĩa mũirĩtu ngũneaga
mahitia make nĩ kũrĩa gĩthũri kĩinie na kũgĩa mehemehe nyingĩ. Nĩkĩo ateo nĩ ũndũ wa mehemehes. Geithĩka mũno Tanga wa Gaze geithĩka mũno. Jirani kabisa na wa Muthiri Tomuhenda Hitwe na Kaha Maragwa na Bao wa DCI na Joro Pesa na Joram othe mageithĩke. Ndinanyitana ũciorenda tunaenda hi na maitũ ndarĩ aratuhe rũtha. Arauga arora riko rĩtirĩ kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ kĩigĩrĩirwo riko. Wa Mari wa Farm Yard thengio mũno ndakuona, asante sana wa Mari wa Farm Yard. Ona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Boni wa Brimark Electricals kũrĩa Nyamakema arajirera tata magakena. Thengio mũno Boni wa Brimark Electricals Nyamakema. Geithia hũri biacara arĩa angĩ me mwena ũcio. Ndaritigo kwanera na mũthuri ũkaga wa kujuma kainuka kiumia na ndakoria ũnjĩraga nĩyua nĩkonĩndĩragĩa kaya nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩũra nyama ngoro cia kũrutithie ndikũrĩkĩte kũgena ciaku na niĩ ũnengere ciakwa njũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai oginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe kabisa. Nini wakwa koroni nĩ ndoi ninja ũmenyereire mandũngĩoreire thĩ koroni nĩ ndoi ũnini ũkaga rĩmwe ninja ũmenyereire riũa marĩta na thũa matumana Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndoci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. Charity wa Irimo Kagiri wa Royal Media Services. Geithĩka nĩ njũĩ nĩ wendete rwĩmbo rũrũ njiguo kĩrũina rũcinĩ. Niĩ natũire nyindĩkagĩrĩra mĩcuba na airĩtu arĩa thaka othe marĩ akwa ingĩciririe gwĩka ũndũ niĩ ngamamĩrĩria ngoiganga wĩka rũciũ rũtagakinya matumana Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndoci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. Geithĩka mũno Mr. Jerry AP Commander Kitui County. Ndono kejira Kitui tuko sawa. Wasalimie sana na wimenyerere kuna nagio mudosi. Regarama ndeciretie nĩngaka nyũmba ya mahiga na ndigana kũmĩaka ona gĩthũnũ ndirĩ ingĩakĩmĩakire rĩ aratandĩkĩra bu na ikĩrĩ mwena ũyũ warĩa na ũyũ wa matho matumana Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndoci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. ate watũraga harĩa mũitwo na higĩ na miji mũitwo na higĩ geithĩkai na wapungia mkono. Asante hora bisha ũndũmĩre menya atĩ nĩ ũrona mũitwo na higĩ. Ndecirĩtie arata atĩ nĩngagĩamũka maica make acamanie ngĩriganĩrwo ũmũthĩ nĩ karũgũ na rũciũ mũng'arĩ gĩcagi ngĩbatithio gĩtwo cinya macara matumana Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndoci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. Haya na nĩwe he andũ mageragĩra maũndũ maya ũraigua rwĩmbo-inĩ rũrũ by the way. JB Maina toko ina kwĩ andũ magereire maũndũ ta maya
makireo ni ahiki magitigwo matari ona ki ngecoka yori bathita mutoka wakwa nie ndani cokia hikanie ndwe maitu onini ngecoka yori bathita mutoka wakwa nie ndaucokia thondeke maisha makwa Matumana nyambura na moiretu akinyi Matuire mananagia magitaga mundosi Reu nie ndaraga mito-inĩ cia nduka Na ningiona muheyo na watu wetu wa kunywa Kabisa. Nema onyinyi tikothi wa Bogo wa digital ne waigua onyinyi tikothi no toraiteka kohide ona ithio twari anini kana tigwa mwarimu Zabron Mushiri right on time. Say hi to Mheshimiwa Dennis Waweru. Mheshimiwa Dennis Waweru na wageithio muno nekerewe wake miri ekuria gado geithika muno Mheshimiwa Dennis Waweru na deko hetokera matora macio Friday utuko nyumete Kamango bururi wa kirwo cio bururi uthakarire mwena ucio kerewe wake miri de na interest na hau nengoka gukuona ojarangie matora macio madagureti twabate uguo tuthie twabate na bare yothe tuthie ginya Naroko Muthuri nama nawe niki waimana koshuare bana JB maina kae nyimbo ciaku ciainirwo ni aya aya kae mekwina cia tetegwe kana ni rwake ruru kana ni rwacio nikio rimwe ngona thina ngithaka nyimbo ici imwe tondu koraga ni wano mami Maruani mamagoyo Ketiro wira mwena wa Nairobi Kebiriti neke mudia dawa inuke Kebiriti neke mudia dawa inuke Akororere wakwa nugete mesumaria Korondo kwenda kuraro yangu wa inuke Iyo ni kali Kali ni kali Kebiriti neke mudia dawa inuke Kebiriti neke mudia dawa inuke Akororere wakwa nugete mesumaria Korondo kwenda kuraro yangu wa inuke Ekira nguo bagi utheceja Korea Baragoi military camp no gogoyo thegi muno Baragoi military camp Koroni usamite hangi Hena ngogo yotake wakia bobo Nakia ngogo Kabisa. Daholia tawa karuta murera Kebiriti neke mundia tawa inuke Kebiriti neke mundia tawa inuke Akororere wakwa nugete mesumaria Korondo kwenda kuraro yangu wa inuke Wamuigata na dumama dweterere gukia nari Wamuigata no tukoneke Wenda kumagara no tukuthietu Ubatithagio uria weririte Getami merewe mundu mugima Na ndiota guguthaitha ta mwana Kebiriti neke mudia dawa oinuke Kebiriti neke mudia dawa oinuke Akororere wakwa nugete mesumaria Korondo kwenda
Siesta. Osho yore tiama iga kiande kebiriti neke mundia tawa oinoke kebiriti neke mundia tawa oinoke kororere wakwane ugete meshumaria korodo kwenda kuraro ya kuwa oinoke. Nĩ ndona kũrĩa moro no ngogo yothe ngio mũno kiumia tugaga nĩ kanitha na ngogo yo amũkĩra ngeithi cia andũ aitũ na mashabiki moro keep lefty gũkũ no thayũ na tũrĩ akenu mũno Elbago nĩ tũrĩ moro tumefurahi thengio mũno Kamau Gerard kutoka Molo. Heleni wa Gĩkomba kwerwo atĩa atĩ Karanja wa Gĩtonga ngogo yo metumi maroiga atĩa kebiriti neke mundia tawa oinoke kebiriti neke mundia tawa oinoke kororere wakwane ugete meshumaria korodo kwenda kuraro ya kuwa oinoke. Mudogo etwa wa Ndũra wĩ Kangema thengi mũno wa Ndũra kũrĩa Kangema tũkona na Saturday harĩa Kenya Njerũ ũthoni-inĩ wa Jimmy Kĩrũhĩ make sure wa Ndũra nĩ woka nĩgetha ngũmenye MCA Gĩtaũ kapteni MCA Gĩtaũ akũrĩa kapteni nĩwe tũkũnengera maũndũ mothe ma thaa 8 Ogo MCA Gĩtaũ kapteni we harĩrie maũndũ mothe nĩwe tũranenge nĩ ũkũhotana nayo Mheshimiwa Gĩtaũ kapteni tamũhũrĩra Gĩtaũ thimo mũrie kana nĩ ekũhotana nayo hena ndagĩka 3 mũnjĩre kana Gĩtaũ kapteni nĩ ekũhotana nayo. Mũtheni-inĩ wa Ngai nĩ kũĩo kuma tene kĩhumo gitũ amuna mũririkane ndĩ arĩ Lazaro mena Gĩtonga karwa Ngai nĩathoire mũtheni nĩagayanirie rĩera rĩa Itonga na thĩni karwa Ngai nĩathoire mũtheni nĩakamũthimĩire riũa onage na tawa. Ũcio nĩ ũhoro wa ma rwĩtagwo mũthĩni-inĩ wa Ngai twendane ya mugoti ũngĩtũra thĩ no arĩ wiki mwandĩkwa na mwandĩkani nĩ tũtigĩte ikũhinyĩrĩria mwena ũmwe karwa Ngai nĩathoire mũtheni nĩakagayanirie rĩera rĩa Itonga na thĩni karwa Ngai nĩathoire mũtheni nĩakamũthimĩire riũa onage na tawa. Ngai atwendete ithuothe wĩ kĩndũ no tarĩ ũkerũraga no takerũraga Ngai ndarĩ ũru na mũndũ. Tũrorete thaa 8 wakiri kĩraki-inĩ wa timekeeper witũ Mũtirĩru arũkĩrĩte mũndũ ũraruta wĩra gĩko matarĩte Mũtirĩru arũkĩrĩte mũndũ ũraruta wĩra ciana ikĩrarĩra karwa Ngai nĩathoire mũtheni nĩakagayanirie rĩera rĩa Itonga na thĩni karwa Ngai nĩathoire mũtheni nĩakamũthimĩire riũa onage na tawa. mũciĩ wa tũgĩnotana Inooro FM riuma ithaa rĩa JB Maina ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũraingĩra na nyĩmbo cia Lawrence Ndũrũ wa Gathoni nĩ thaa 8 cia mũthenya. Mheshimiwa Gĩtaũ wa kapteni niwe ũkũmĩruta ihuti na nowe wĩna ndahi ũmũthĩ maitũ reke tũkunde kanyamũ ka mũheshimiwa nĩ thaa 8 maitũ tũhe rũtha Ekeroro ne ruto merati na tunyuire nja maitũ cokera rĩngĩ mheshimiwa nĩ etĩkĩra kũigĩrĩra Ekeroro ne ruto merati na tunyuire nja ũndũ ndaigire no maitũ itagakararia ithũire o ndatheri nĩendaga gakora kanyamũnda Dire mayo manene ngia ya mĩatũ
Neguo nderirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga nake baba agĩkwĩra atĩ ana nĩ thaa 8 na baba kenjera wa mbũri ndoikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai nĩko atĩ nĩkerurwo merutwo mĩrati na tũnyuĩre nja gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo tũgwĩka twĩ gũkũ Kenya njerũ kangema mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Ceceni hakuhĩ nawe. Oh no.